Gũkũ nĩkuo kwa Lois. Okay. Rĩrĩa Lois Gĩcuke, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 35, amenyithirio atĩ ena mũrimũ wa kansa mwaka-inĩ wa 2018, mũtũrĩre wake wacenjirie o rĩmwe. Thabarĩ yake ya gwetha ũrigiti yambĩrĩirie mwena wa Malindi kũrĩa arutaga wĩra hĩndĩ ĩyo, na kuona gũtiarĩ na motungata o mothe ma ũrigiti wa kansa mwena ũcio, Lois ombire gũcoka kwao Kagica Ũthaya kũrĩa akoretwo akĩrigitĩrwo. Niĩ ndeire Mwathani, rĩu haha ndĩ wiki, nguoya mũkanda ndĩcurie nĩgetha ndikahe andũ aitũ thĩna ta ũrĩa nyonaga andũ angĩ makĩrĩo nĩ thĩna. Tũkamũkora kwao mũciĩ kũrĩa iyũkĩtie ũtui wa macani nĩguo kũimbaimbia kondo ga kĩgĩna kĩrĩa arabatara nĩguo akorwo akĩamũkĩra ũrigiti mũkinyanĩru. Akiuga gũcenjia kwa mũtaratara wa ũrigiti kuma NHIF gũthiĩ SHA kũmũherithĩtie makĩria handũ ha kũmũteithia. SHA kwa ihinda rĩrĩ ĩraheo mũndũ 400,000. Warora mũndũ wa cancer patient akĩrĩkia treatment arakorwo ahũthĩrĩte more than 1.2 million, of which 400,000 is nothing to us. Rĩu ũrĩa tũkĩrĩ atĩ niĩ kone niĩ ndĩrorio ndĩ one of the cancer survivors. NHIF was more better to us. Nĩ tondũ nĩ wataraga nĩ ũgũkorwo na first line na second line. First line nĩ twaheagwo 800,000. Second line nĩ tũheagwo 600,000. Rĩu tũraheo 400 the whole year. Kuna hii tunaita pimple, nipple. Mũthĩ ũyũ Lois na aruna ake arĩa mararũa na mũrimũ ũyũ tũmakorete makĩnyita itemi kũheana mathomo kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetũ, arĩ ta njĩra ĩmwe ĩrĩa marahũthĩra kũgeria kũmenyithia arunao ũgwati wa kwaga kũmenyeka mũndũ ena kansa tene na marũrũ marĩa macokaga gũtũnga mũndũ rĩrĩa aramũkĩra ũrigiti. Na gũkũ rĩtana rĩa andũ gwĩtĩkĩra gũthimwo tene rĩgaikio. No rĩu rĩrĩa mũrwaru atuĩka nĩ oka stage 3, stage 4, nĩ twaragia ũhoro wa control, but at that point no twage kwaria ũhoro wa cure. Koguo tũrarĩria andũ aitũ, the youth, ona aya angĩ akũrũ, atĩ meyumĩrie mekwo kĩndũ gĩtagwo screening. Mũrimũ ũyũ wa cancer to andũ mena mĩaka ya mĩaka mena mĩaka mĩingĩ mara-affectwo, ona mbeũ njĩthĩ nĩ tũrona no ĩra-affectwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kũringana na ndari kuma kũrĩ ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma kansa, mwaka-inĩ wa 2022, ayuthi 22 harĩ ayuthi 100,000 marĩ na mũthemba wa kansa, na mbere ĩrekwĩrwo kuongerereka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, hamwe nacio arĩ mamwe ma maũndũ marĩa mareka rĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Tũragũra indo icio sausages, indo icio smoked food, icio ciĩ mĩkebe-inĩ, na nĩ tũramenya nginya preservatives iria cigĩte irio icio, some of them are carcinogenic. Tukauga mĩrĩre itũ rĩu nĩ twatigire kũrĩa mĩrĩre ĩrĩa twarĩaga tene, tũrenda kũrĩa irio ici tũreta fast foods, na imwe rĩ ciĩna maguta maingĩ, ciĩna chemicals. But if we behaved right. Angeline Gĩtuto, mũrutwo university-inĩ wa Karatina, nĩ ũngĩ gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ arĩa mathiĩte na mbere kũhũrana na mũrimũ wa kansa. Arauga amenyithirio gũkorwo na mũrimũ ũyũ Dithemba ya mwaka wa 2021, kũrerekeire we gũtinio kũgũrũ kũmwe nĩguo kũgiria mũrimũ ũcio gũtherema. O mũndũ wothe atake ikinya rĩake athiĩ agathimwo, especially ũyũ mweri ũrĩ wa breast cancer month, ũthiĩ ũgathimwo nĩkĩo ũmenyeke tene, na wamenyeka tene nĩ gũ save muoyo waku. Athuri na anake, boy child, no tũmũ request mũtige gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa mwatuĩka nĩ mwagũmĩrwo nĩ mũrimũ mũno, tondũ matithiaga kũrorwo. Arũme aitũ nĩ meyũmagia mũno makĩria, makorwo matarathiĩ kũrorwo, magathiĩ o rĩrĩa mũndũ wĩ mũrimũ wa mũgũmĩra. Ũrugũria wa waki wa thibitarĩ wa kansa university-inĩ wa Dedan Kimathi nĩ ũrĩa warĩ President Uhuru wa Kenyatta mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 2022 wonekete kũhũmũra arwaru a mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Waki wayo gũkorwo ũtarĩ wambĩrĩria nginya ũmũthĩ ũyũ, arwaru a mũrimũ ũyũ marauga nĩ ũthiĩte na mbere kũmaritũhĩria mũtũrĩre na no mende thirikari gũteng'eria waki wayo. Na kũrĩa ũrathiĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo no ũrathiĩ ũgakora atĩ nginya nyũmba no wĩrĩhĩire, ona mbeca fare ndũrĩ nacio njiganu, no nginya wethe nginya mbeca cia kũrĩha nyũmba, tondũ ũngĩhotaga kuma Nairobi o mũthenya ũgacoka kũrĩa ũbatiĩ gũikara. Mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ wĩna ruo rũingĩ na mũrimũ wĩna mathĩna maingĩ, mũrimũ ũramenwo nĩ andũ anyu magakinya handũ magakwagĩra bata, monage ta ũkũroka gũkua rũciũ, makambia gũgwĩka matharaũ. Ũguo mũrimũ ũyũ andũ aya tũgeria gũtũtangĩkĩra. Atongoria aitũ manyitane mahote kwarĩrĩria project ĩyo ĩhote gũcoka gũthiĩ na mbere, nĩgetha andũ aitũ matigage gũthiĩ gũkoma benches kũrĩa thibitarĩ ya Kenyatta metereire services ta radiology, tondũ nĩ nyamũ irahinyĩrĩria andũ aitũ mũno makĩria. Andũ aitũ nĩ marathĩnĩka, andũ aitũ nĩ marakorwo matarahota gũkorwo macokanĩrĩirie kĩndũ, tondũ mũndũ arendia indo ciake na ũgakora rĩngĩ nĩ ũndũ wa nginya rĩmwe kũrũgwo nĩ services imwe ta icio, mũndũ nĩ arakorwo nginya agĩtiga andũ ake marĩ handũ haceke. Ĩtĩkĩrai kũroragwo tene kana mwĩna ndariri o ciothe cia mũrimũ wa kansa. Nĩrĩo rĩtana kuma kũrĩ Lois Gĩcuke, ũrĩa ũrauga kũnyitwo na mũrimũ ũyũ tiguo mũico wa mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagico, Othaya, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.